espécie. Não tiro, tali o jewake. Eu me siraguia, morri a fata coriariague. Tigaico, reariague, tago. Ai, a neruolo, luru, tauro, acajaisari. Vem no atafari amugabo, amori, me jeta que me tuagitau. O modo de derimo, vem no acounte, e a nere, a do rego e tua cagaita, na cagaita, no tiana coria, crenjaga, e no neago, como é na wa, agatito, goku, nere, goku, qua, gavana mutahi, wa, kahiga. Na reke ngwire umuthi muthenya wa mwanya muno tondu tukite guko gwitagwo head joy wira wa on yuriko ni gutigirira ni makuria mungurwa na njirere yagireere wagia hinya na tokugia hinya wagia womiriria ati wathi kuhanda muti ucio ni ugukura na to ugwo ni matigagirira ni moka kuria mugunda mona kuria urahanda no kuhanda ati ona ninge thoko ikihana ati na to ugwo tuko tukirania hamwe na mwaniki mwirugamiriri munene wa mucio wa head joy ni getha akorwo gitutariria maingi megi ukuria wa miti na turio hau ni tugwethana na murimi umwe ndirero ni mwarimu na akiatwire atiriri ehi ukuria wa miti ukoretwo kimutwara ati na muno muno kwanja ukuria wa mahutunda matwitaga avocado inywe mo aya karuboni kega reke tuingire kuo tumenyende tori ya kihana das twaririe twi guku na mundu wetagwo Njoroge Ng'ang'a mwenyewe jambo oh horo waku umuthi ndekinyi agatitu tuthonge o hagu guo kariwa ini hanini yes guku gutia githakara muno guku guthakarite guthakara gwiciria thi hati itunda guku itariku guku guti itunda ria iguaga niguo ndingiaga guku asante ni majita kimiti wa gitau hii nawe magwitaga atia ni nani ndaciarwo ndetirwo Joshua Mwaniki wira uyu wa urimi wa wambiriria aku riu wira uyu wa urimi ri ni uri karuganu karaihu muno niguo tondu wira uyu ndawambiriirie miaka ta ikumi mithiru no itana wambiriria my father ni warutaga wira uyu yes ndi o primary uguo wira uyu ni ndwarandi naguo miaka ta 20 o hindi ya mutumia wari mutigaire wetagwo Wangari wa Maathai wa mundu wari mwega muno na githomo giake na uhoro wa kuhanda miti development movement yes riu ngigithi uguo muthea kihanda go tumikima tumibau uguo tumiti uguo e riu na ningiuka na ge advance ngiambia riu kuhanda riu miti riu ino ya makondobia kahua ngagirafti yani miti mitheba yothe niguo na hihi ta tutaariria atiriri thiini wa mugundu uyu witagwo atia na wira uria murutaga thiini wa mugundu uyu mugundu uyu witagwo Head Joy Orchard. Head Joy Orchard. Na uri itura ria Kangaita Kangaita eritetwo noya wira uyu kuma gwi baba wanyu he challenges iria mwacemanirie nacio challenge iria nene muno muno thiini wa wira uyu ni maai tondu no nginya ugikorwo na source ya maai wa keri ni thoko tondu ukiruta wira uyu no nginya ugikorwo na thoko wa keri no nginya uko ukimenya kuri ukuruta kindu giothe quality ikuwa kuruta kindu quality riu nikio ithu na ithu twagithire tukiga jukumu ya guthie kwa HCD tugetha marwa tukiuma hau tugithie kwa Kefis nigetha indo citu ciko ci satisfied niguo tondu andu ingi riu ni mathia marorete kindu giothe satisfied tondu mite ndungithie ugure mite uguo ovyo ovyo uguo na mundu andu aingi magiuka kugurwa mite no nginya ambia kuria meku marwa riu undu ucio ni wandica muno kuria marwa ma mekaga atia maumaga no ndindagithirie uguo na ngiona marwa riu ngihota gukinyaniria kiroto riu giakwa ngurani riu yakwa ni ati riu andu acio riu makoragwo makihanda riu miti itu mundu ndurathie wa muhandira miti kuringana na uria kwagira ni mathiaga maga kurehera andu aingi muno tondu muti my father ari muone anjiraga hingo ciothe no nginya wethe kindu quality na hindi iria wenderia murimi quality ona tu utindaga ukiaria muno kindu kiu wendetie ni kio gikwaragiriria muno tondu muti ndugithie ihinda inene utonekete ni kiwe ndeirie muru mavakado ni mo methini mo mararia kana ni mo meirima tatutaririe atiriri hihi ni varate iriku na iriku cie kuo thini wa thoko matunda maratu na mo mahash ni turi na itunda rita go golden hash ni turi na itunda rita go giant hash ni turi na itunda rita go pigaton hash na hash original leo tofauti ya matunda macio mothe ni ati matunda maya ni maguta mamirago uguo hash original ge content ya maguta ni weri iguru muno na ni rio aguri maretha muno tondu thiini wa biashara ino ya miti ona kana biashara ino yothe mundu arutaga ndurutaga uthondeke kiria urenda urutaga kiria thoko irenda uguo ukihanda muti no nginya uhande kindu kiria thoko ireka atia irenda irenda riu nigetha uhande kiria thoko irenda no nginya uthie hari okorwo ni ta hash tugathie hari hash original na riu guku gwitu tundiraga ona farati imwe tu o hash original kuringa riu na thoko tondu riu ona last time ndahandite nginya giant ona ndagĩka cia mũico ndĩta gũthũka yathũkire tondũ rĩu tigana ũkĩhenirie mũrĩmi rĩ nĩ atĩ kĩndũ kĩu gĩtirendekana thĩinĩ wa thoko tondũ tarie mũthutaga tĩri wa nyũkũ
na hihi ni ukoragwo giteithiriria mumera guthie kure wathi ukure na njirere yagireire tiri witu tukoragwo tukiruta mutitu tuoka tukakirutukania na thumu tuakiwekira maratathi wega riu gacoka riu gokorwo ko ni ta kiria giki ni ta beguteno ya kiria ikondofia uko kamikira hau ugo no ginyoko ri na tiri wa mutitu tondu tiri ucio niguo tai na mirigo niguo tondu uri ungithi ungiunganagia tiri barabara noguo gutukurehera mitiyo mirimu mi riu no ginya uthie mitiine iri ya gikuyu ta riu ngathi hari mundu ina mitiyo ya gikuyu tukagurana na muti nake muti ucio wothe matunda macio mothe ngamatua ngamekira ngari ngamarehe guku gwakwa makeruhira guku ngahinya mbegu icio ngacoka riu ngacithambia tondu mbegu ino no nginya ikweri ya muti uria wa tene ni undu wa mirita ugu ndungithie ati o mbegu iria wakorera weciria ati ni ugwika atia ni ukuoya ni ukuoya tondu no ugikorwo wa haci oyo ukaga riu mbegu iyo wamithambia ri wakimiumithia wamiumithia riu ugoka ugekira tiri ta thiri kuota ukarukia mbegu yaku ukamithikana tiri muti waku ugakineneha ugacuti ugakinya pencil size nigetha riu ugraft riu ugakiwikira sion wakiwikira greenhouse wauma riu thiini wa greenhouse riu ukaurehe nja nigetha uthie kindu gitagwo hardening thiini wa process yo hardening nirio miti imwe igikuaga iria ingi iga survive tondu ndungitwaria murimi kindu miti ithie igakwira gwake miti ibataire gukwira gwaku giitoini andu aria murutithanagia no wira guku ni ndona makihaka miti rangi ndariguo aikai miti yake hakwo rangi kana ni ndawa kana ni kigimahaka miti urona ikihakwo ndawa iyo miti iyo ni ya sehemu fulani tondu kuri sehemu cikoragwo na urugari muingi muno kana riua ringi muno most party zito cia Laikipia ona andu angi riu mari guku nyiri kundu gugwitwo kieni uguo ni kurangara muno riu kundu kuu no nginya uhake miti iyo ndawa ni undu wa sunburn niguo riu nikio urona riu teo riguo na ikihakwo ni andu mari na project kuria Laikipia acio nio marathondekerwo miti iyo akituge kundu kuria kwina mbura nyingi no nginya ukorwo ugigithondeka drainage tondu muno na kiria kirehaga thina muno na tibura ni uria mai mangika uria mangiaga ikunyuika na thi e magatuika ni maraha no riu kundu ta kuu na kuo ni andu ni magitemaga tucira tondu ikundu bio ngikiri handa ri ndungitikira ni buradirwo muhotaga atia kurutithania wira na mundu uria waka ni agira miti miungurwa kuma guku na ni atwara gwake mugunda na ni murimi mukurutithania wira nake yanjiririko akituga riu tungikwenderia miti bwana kimiti ni tufurwaga ni tukona kurumirira uhoro wa miti yo kuria handu ona no turi package package ni tugoka riu tukerana na bwana kimiti ndienda kuhandirwo mugunda uyu wakwa miti ngoka riu package yothe ngakwira ni kuma kwenja irima kuhanda muti gukurorea muti ucio nginya ugakura nginya itunda rigathie thoko ngakurehera riu muguri ni njui kuri muri oreria atwirorea na akauga nie nikimithirienda kugira miti na ndienda kugira miti guku nigetha njuke handirwo ta tutaririe ma bei cianyu cihana ati tuthiaga na sizes kuri miti twendagia size ya ciringi igana na kuri ya ciringi 150 kuringana na size iria ukwenda tio guo muti uri munene na porting bag yayo no guo iri nene tondu riu ngira porting bag ici ciothe itiganaine kuri nene gukira iria ingi na uguo uri nene no guo iestablishete mirita muno uguo nawe wikira tiri-ini no guo gukura na akituge thiini wa nasari ino ni tukoragwo tuhingurite mirango kuma hari murimi wa muti umwe nginya murimi wa miti ngiri cigana ona gutie murimi tutetagiria miti ni by order kana hihi mundu no agiukiagire o kungi gutonya riu ni kuri order kuri mundu ugugiuka agagitonya ni tugwikundereribira kuria guothe ukwenda miti iyo riu njiririe uhoro wa kindu gitagwo rootstock iria uthie wagira gibegu kiria kinoru kuria kia muti uria wa kimerera uria wa tene uria wa tene wathi woka wahanda na maumira wega watuika pencil size uko akishikishira atia murimi ati gazayo ni gaka wauga ni uguka gwikira haha iguru ni karia kagirire na ti kindu kingi woka wa muigirira iguru twina miti iyo na ithu tuhandite iyo riu hasi original twina arimi ona twendeirie miti twamendeirie miti miaka miaka mingi mithiru kuri kuu nikuo tuthia tuka source sayoni citu tondu riu no nginya sayoni iyo tondu sayoni nao riu niyo muti tondu sayoni iyo riu tumathabutu tungihita na hanini we ni warira na nikio urakora riu andu aingi maturaga mariraga tondu wathire ukigura miti iyo kuu barabara-ini ugicamanio na muti uria ugacamania no thutha wa miaka iri itatu ri niri ukamea nikiweki atia wagurire na hihi kuri arimi aria hihi mangikiurwo ati ni mana ukauko na makagura ari muthuri umwe munata wakwa muthuri ucio ni nyonete arutite wira mwega muno muno muno
niguo ugwitwo mwarimu ni mwarimu na ni arutete wira muthaka muno ona tungithie gwake ni gukiona wira uria araruta ni mwarimu wa mwarimu kana ni mwarimu wa urimi ni mwarimu ni teacher turacoka thutha wa kahinda gatari coho.